Thogora wa mutu, cukari na iria ni imwe cia indo iria igite goro muno okinyagia gucungiriria President Uhuru Kenyatta kwira Speaker wa Bunge etie giikaro kia mwanya kwariria uria mathogora macio mangicoka thi. Na ndipo tumeuliza Speaker, kwa sababu tuko na mipango ingine tunataka kuangalia, aitishe bunge, wabunge warudi tuone ni nini tunaweza kufanya kwa budget ndio tuweze kupoesha shida ile wananchi wako nao wakati huu. Kuringana na mutaaramu wa maundu ma wonjoria Rafael Matu, giikaro giki kina makinya meri kingikinyukia ta kuhitukia budget iria yendekithitie kweherio kwa igoti ria mbembe iria ikugurwo kuma mabũrũri-inĩ ma nanja niguo gutigirira ni kwagia na wingi wa mbembe bũrũri-inĩ. Tungihota atia kuongerera mbembe iria iri thiini wa bũrũri, tungihota kuongerera atia niguo tungihota kuongerera mbembe bei ihote guthii thi. Arugiririkana budget iria irigite guthomwo mweri muthiru, Minister of Finance ni augire ati ni tukwenda gukorwo tukirehe mbembe thiini wa bũrũri tutagwitia magoti na ngwiciria ni njira imwe ya gutuma tuongerere mbembe thiini wa bũrũri. Giikaro kiu ningi no kihitukie muigana wa kigina uria ukurugamirira thogora wa uthii wa mbembe iganda-ini. Kuri ona andu aria marathia mutu na ni magurite mbembe na goro muno, thirikari noyo ni uria ngimateithiriria kumit cost yo ya guthia mutu through subsidies. And all of us, the leadership, are ready to do whatever it takes in making sure that whatever the president will bring in order to cushion poor Kenyans from the high cost of living are achieved. No na kuri uguo makinya maya matanyitwo kuhita thina uria uri kuo kwa ihinda riri, kuona ati thogora wa indo bũrũri-inĩ uterefagwo ni wingi wa indo na aguri, ta kuga thirikari ndiri na uhoti wa gwikira mathogora ma indo. Kambeni-inĩ ciao mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩrĩra Akenya ati ni ũkagũithia mathogora ma indo itiganĩte, ũndũ ũrĩa ataaramu marauga ndũngĩhotekeka. No wira wa thirikari ni ku make sure ati environment iria turekira biashara, environment iria turaruta urimi witu ni environment conducive niguo kinya cost ya gukorwo tukiruta biashara igakorwo iri thi na eventually nacio bei igakorwo iri thi. Ningi gukorwo ri mwaka wa githurano ni undu ungi uracangira thogora wa indo guthie iguru. Riu ningi nacio campaign cia njia ni gukoragwo ningi ni kwagia mbeca nyingi muno iraitika thiini wa bũrũri-inĩ, na riu nacio mbeca icio uria ithiciika ni ati ni ciongagirira bei ya indo. Kihonia kiratuika na ukionekire bũrũri ũngĩtĩkĩra gũthũrima njĩra ingĩ cia ũrĩmi itarerĩgĩrĩra mbura ya kĩmera ta ũrĩmi wa maĩ nĩguo kũgĩa na magetha ma hĩndĩ ciothe, na ningĩ gũthũrima na kinyi wĩingĩ wa andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.